Nambari 1. Daktari William Samoei Ruto. Aha. Ehe. Na siku hizi bunge la wananchi namuongelea vizuri. Wanamuita mzalendo. Yes. Sasa amebadilika kiasi. Thikũ ici- Ama ni mambo imebadilika? Bunge ĩyo nĩrathiĩ kaa content tondũ nĩ content yao ĩrakĩrĩ kũhũra Ruto. Of course. Wathiĩ makauga atĩrĩrĩ, William Samoei Ruto ni mzalendo. Akina Nuru Okanga. Ni mtu ako na maono ya inji. Yes, anatokea mazuri. Inji hiyo ngewana wa. Yes. Twe Ruto kura. Yarĩ na gũkũ ũguo, nĩ akoretwo e rũgongo. Nĩ akoretwo na icera we, nĩ athiũrũkangĩte. They brought some very good tidings. Oh yes, raririkana nĩ nĩ last week ararĩ na kũrĩa gwitũ. Yes, ararĩ The gũkũ. county. Kwĩna heho. Yes. Na mũkĩrigana nĩ kũmwĩra akue kabuti. Nĩguo. Ona DP nĩ wauga njamba no tũkire nayo kwĩna heho mũno. Ndamwĩra tũtĩrie ũguo tũtingĩka atĩa? Tũtingĩtĩria. Tũtingĩtĩria. Aha. Nĩ mwakĩra nĩ kũmuona. Ithuĩ toka. Ithuĩ tũtioka. Ithuĩ tiwe ũyũ. Nĩ ũyũ. Ithuĩ mũrimũ ũyũ. Njamba nĩ ĩno. Harĩa kanyua bora rĩ. Kanyua bora. Oh, na gũkũ. Na gũkũ rũgongo rwa Na na gũkũ gũkũ rũgongo Embu. rwa- Yeah, na gũkũ mwena wa Embu. Yes. Yes. You see, he was doing stopovers. Na public speakers rĩmwe nĩ ũgĩaga ka hiccup. Ũkĩarĩria andũ ũgakora hena kamũndũ kamwe tu. Kamwe tu. Very noisy. Very loud. Yes. Very noisy. Yes. And inappropriately so. Yes. Yeah, gatimenyaga harĩa hakũhũrwo rũhĩ. Hakwanĩrĩra. Yes. Gakoragwo kahana ta kamũndũ kau ka mbunge ĩyo ya kĩrĩa. Ya, Ya wananchi. ya jivu ya gwĩtagwo atĩa? Jacaranda. Oh, yes. Ĩkĩmwarĩria kagongea wana wa. Sisimame. Yes. Sema tumumia. Ona mũhunjia nĩakorwo akĩhunjia ũkaigua kamũndũ kũu kĩraũndi-inĩ. Akiuga atĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mweriragĩria rĩ, okorwo nĩ ngari nĩ mũkũgĩa nacio ngari icio rĩ, ciwa. Gagathũkia maũndũ. Na arĩa matarĩ airĩtu gũkũ kũhikia nĩ mekuona matiĩtĩkĩraga. Eka mũndũ mũgathe akĩaria karaĩ na nĩ bubusera. Oh, yes. Athiaga kuga, nataka niwaambie wananchi wa Kanywa. Hapa Kanywa mbora tuko na tumeweza kuleta maendeleo na tuta Akinya andũ aramenya rĩu kau. Gaka nĩ gagũthũkĩria maũndũ. Ah, bana. Bana. Ingĩkirĩrwo. Hapana. Wekera, we mtu wa tarumbeta sasa. Umezidi. Wewe umeweka sana. Hiyo tarumbeta tutapiga wakati Mungu anarudi. Tuliambiwa tarumbeta ni wakati tunaenda wapi? Mbinguni. Na sisi tuko Kanywa Mbora. Yes. Ihinda ti ikinyu. Na nĩ njũĩ nĩ president angĩkĩaria ũguo nawe ũikare oro hau. Of course. Nĩ ũgũthunwo kidogo. He handũ mũndũ ahutagio. Angĩkauha rĩngĩ rĩ. Nĩ kũiguĩrwo. Ndũkire we. Ndũĩ andũ aya ũrĩa makorwo mahana we. Ndũigua president auka karumbeta kamũkirie. Nawe no kũgambia aba. Ũkũringwa wobwo. Andũ a irio aingĩ metagwo marĩtwa ma nyamũ. Mbogo. Nĩkĩ? Tera wa ng'ombe ereki ũrakirie kanyamũ kau. Ati niũ. Mũtikanjĩtire wĩra ũcio. Ni njagi. Wĩra ũcio ĩtĩra njagi. Na mwĩra wa njũkĩ akanie kĩũra mĩtugo ĩrĩkũ? Mĩtugo ĩcu. Mĩtugo ĩcu. Aragambia karumbeta hapa mbere ya mũnene. Na nakwĩrĩtwo nĩ Ndwiga. Ndwiga amwĩra njogu, atũma njogu ere kĩũra. Ndagakue kanyamũ kau. Ndagoke na kanyamũ kau agambagia. Kau tũgambagia rĩrĩa Cecily e gũkũ ti mũgathe. Cecily nĩakenagio nĩko. Auga, nĩ mũgũraga ng'ambie. Mũndũ nĩ agambie kĩrĩa nakĩo. Ũgirĩtue no ũgambie. Ũcio nĩ kĩũra. Ii, mũtikangie aba. Mũroka kũndebera aba njogu kĩũra na wa njũkĩ. Mũnyitanĩte mabiũ mothe. Na nyaga. Na wa njaũ. Na wa ng'ombe wao. Na ndegwa. Na ndegwa. Na nyaga. Kũu andũ metwagira nyamũ cio. Ciothe. Ĩĩ. But I think most of it is Kirinyaga, but some parts of Embu. Yes. Ĩĩ. Nyaga ndũkandetere. Ĩĩ. Mũgũthiĩ mũikare barĩa na kĩhũngũ. Ũkirie kanyamũ kau mũgathe nĩguo ũkirie. Ũraigua kĩũra. Nĩ gũkabuba. Mũtiengiria. Mũthingiria. Mĩbũmũ nĩ yakwa. Ona kanyamũ no gakwa. Karumbeta nĩ gakwa. Mĩbũmũ nĩ yakwa. Mũbubĩre Nĩ wakwa. President aroka kũnjũria ndikabuwe na buba gatarĩ nginya gũkũ. Nĩ akũmenya njĩtagwo kĩũra wa ngĩma. Aya. Gũkabuba bubu. Nĩũkuona ndĩkabube rĩngĩ? Kĩũra nĩ ũkuombwo. Nĩ ũkundĩkwa. Nĩ ũgũkundĩkwa we. Ũkundĩkwa. Nĩ ũgũkundĩkwa we. Ĩĩ. Nĩ ũraririkana mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Nyaga ũrateng'erirwe ndwĩga njogu wa njũkĩ marageria kũmũruta mararemwo tũrabocirwo kwaria na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwa Kacui. Kacui nĩ ũramwarĩrĩria araruta kacimbĩrũ. Ĩĩ. Kwa andũ metaragio na nyoni na nyamũ. Ĩĩ. Cia mũciĩ kana cia gĩthaka. Wangũkũ ndũmũkanie we. Wangũkũ. Aya, Mr. Kiora. Iyo tarumbeta wacha. Nĩ akaugĩte arĩa atagĩrĩire. Mahinda ma Yesu gũcoka matirarĩ makinyu. Aca arĩa ahĩkaga rege. Oh yes. Thaa